Ica ikuhĩ ciĩko cia kũhahamwo gwa ciana cia airĩtu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga cikoretwo cikĩongerereka, rĩu MCAs atumia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno magĩkũmithia ndeto ĩno. Makĩaria nja wa gĩikaro kĩa mbunge ĩno matongoretio nĩ Caroline Wanjikũ Mũrĩithi maugĩte marĩ na kĩeha kuona kũrĩ na arũme marathũkia mĩtũrĩre ya ciana cia thukuru, akĩheana mũhiano na gĩko kĩa ica ikuhĩ mwena wa Kĩmunye kũrĩa mwana athiaga thukuru no akĩnyitwo kĩhinya na gũcoka gũteo rũĩ-inĩ thutha wa kũragwo. Tarĩu nĩ mũraiguire bara Kĩmunye bena kana kathiĩte thukuru karatuĩkire nĩ kanyitwa karacoka kuonekana karĩpĩtwe na gagaikua karutere-inĩ ka rũĩ gegakuo. Ũboro ũcio nĩ ũratuĩkĩra kĩeba mũno ngoro na nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ athuri na arũme aitũ ma Kĩrĩnyaga magũtuĩka nĩ mekũbĩtũkwo nĩ nyamũ. Nĩ mongereire atĩ ciĩko ici iratabanio nĩ andũ moĩkaine na angĩ nĩ maithe ma ciana ici arĩa maracoka gwĩthara. Iranyitwo kĩa hinya nginya nĩ maithe mao na arũme arĩa angĩ gũkũ nja. Rĩu tũtiramenya nĩ atĩa kĩrathiĩ na mbere na arũme aitũ a Kĩrĩnyaga. Makanitha na atongoria a ikundi cia arũme nĩ mahoetwo kwarĩria arũme nao aciari makĩorio kũmenyerera ciana ciao nĩguo gwĩthema na ciĩko ta ici. Na tũroria security organs umĩrai strongly mũnyite arũme aya maratũthũkĩria ciana. Okorwo kwĩna men's conference ya gũkũ Kĩrĩnyaga, okorwo kwĩna leader nĩ aumĩre na nyite arĩria arũme aya. Ndĩrenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya thaa ici nĩ gũtuĩkĩte very unsafe. Koguo mũndũ nĩ amenyerere ciana ciake, akamenya mwana wake akinyire thukuru atĩa na rauma thukuru atĩa, na andũ arĩa ũratigĩra ciana ciaku ũgakorwo nĩ andũ ũngĩhota gwĩtĩkia. Rĩu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ gũikia ngono arĩa maratabania ciĩko ici na makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, na kwaga ũguo mekuoya watho moko-inĩ mao. Niĩ ndĩrenda kwĩra Inspector General wa borithi atĩ bara tũkinyĩte ta atumia ma Kĩrĩnyaga rĩu twĩ bakubĩ kũthi street-inĩ na marega kuoya ikinya thiĩ ta atumia nĩ tũkwĩumĩria street-inĩ tuoye ikinya rĩu, na mũndũ ũrĩa tũrĩmenya ũyũ nĩwe wĩkĩte ũguo matigacoke kuga nĩ tuoire ceria moko-inĩ tondũ twĩ ature na twĩ arakaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nyanya ingĩ gũkĩra arũme arĩ mwana kũngania atumia cia ingĩ